Uyu ni Dan Kamau kuma itũra-inĩ rĩa Kameme gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Rari kaunti-inĩ ya Kiambu, na Kamau atũrĩte atarĩ na guoko kũmwe kuma arĩ kamwana kanini, na tũkamũkora akĩharĩria gũthiĩ wĩra-inĩ wake wa kwendia migate akĩhũthĩra bikibiki. Na kuona Dan akoretwo na wathe ũyũ kuma arĩ kamwana kanini, tũkenda kũmenya ũrĩa ambĩrĩirie wĩra ũyũ na hihi nũ wamũgucĩrĩirie. Hĩndĩ ĩrĩa nderiaraicire na ngĩmenya nĩ ndathũire mũno gũtuĩka mũrigo he mũndũ. Ngĩmũteithagĩrĩria ũguo na irĩti, ngĩmũhe irĩti tondũ ndarĩ na irĩti, ngĩmuonia nduthi. Na tondũ andũ arĩa endagĩria migate makoragwo kũndũ gũtiganĩte, Dan nĩwe ũmatwaragĩra nginyagia matuka-inĩ mao, na haha magatũtarĩria gĩtũmi kĩao kĩnene gĩa kũrutithania wĩra nake, ona thengia ya gũkorwo arĩa mendagia migate nĩ aingĩ. Atarĩ na guoko kũmwe arĩ na wathe, nĩ mwanake wĩkĩona nĩ andigithagia mũno kũringana na ũrĩa arutaga wĩra wake. Na nĩ mũndũ mũngĩrĩkanĩra ũndũ nĩ atuĩkaga wa kũhingia kahinda karĩa kagĩrĩire. Na arĩkia kwendia migate, Dan athiaga thitĩnji-inĩ ya bodaboda harĩa akoragwo agĩkuana, na tũkĩenda kũmenya woni wa customer ake. Hĩndĩ ĩyo rĩu twathiĩ nake na nĩ kwaurĩte, nĩ ndonire ũtwarithia wake wa nduthi nĩ wa kĩrathi kĩa igũrũ. Hinya hanini tondũ mũndũ nĩ ekwaga gũkũiyũkia, no mũndũ ũrĩa ndakua ona mwerũ harĩ niĩ nĩ acokaga akona nĩma ti kwega ndĩrega nĩ wĩra ũcio nĩ ndĩũĩ. Ĩ hihi Dan atwarithagia atĩa bikibiki yake, tondũ ta andũ arĩa angĩ ĩbataraga gũtwarithio na moko merĩ hatarĩ ihĩngĩca. No Ngai ũndeithagia tondũ gũkua mĩgate ũguo na rĩngĩ nĩ kurĩte na ũratwara nduthi ĩno na guoko kũmwe nĩ hakoragwo na ũritũ mũno tondũ nĩ ĩrabatara balance ya moko merĩ. Dan nĩkĩtie ritana kũrĩ andũ othe arĩa makoragwo na mawathe kwaga kwĩhũthia na kwĩnyarara, na oho kwĩĩtĩkĩra o ũrĩa marĩ. Nĩma ũyũ nĩ ũhoti ũkĩrũkanĩte na wathe, kuona Kamau akoretwo akĩruta wĩra ũyũ wa kwendia mũgate arĩ na guoko kũmwe, na Kamau nĩ kĩonereria kĩega kũrĩ andũ arĩa othe makoragwo na mawathe. Ngĩribotera Kameme TV ndĩ itũra-inĩ rĩa Kameme kaunti-inĩ ya Kiambu, nĩ njĩtagwo Wanjirũ wa Boro.